Miaka ya hau kabere kahũa koĩkaine ta thahabu kana kĩũma kĩa goro gũtarĩ nginyagia ũngĩakagerekirie na rũhiũ kana gũkorota. Akenya aingĩ magĩtĩra gũkinyio harĩa marĩ nĩ umithio wako, no mũthĩ ũyũ aingĩ makonaga magatiha makĩiye kumana na marĩhi ma igoto marĩa kamarehagĩra. Kahũa ga Kenya ni gold, ni kahũa valuable mũno na ni kagũragwo mbeca nyingĩ mũno. Kahũa kendio mbeca icio mwangi, thogora ũcio ndũkinyagĩra mũrĩmi mũnyinyi. Ũndũ ũyũ nĩguo wacũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri gũthondeka kamĩtĩ ya kũrora mathĩna ma kahũa ĩgĩtongorio nĩ Professor Joseph Kĩia na arĩ mũrĩmi oneka mweneni. Indo iria mũrĩmi ahũthagĩra ta fertilizer, chemicals, nĩ cikoragwo na goro mũno, na mũrĩmi wa kahũa surprisingly da benefitaga ni subsidized fertilizer. Kahũa gaka rĩ, na nĩ njũ no ũtikanie na nĩrĩ, tiga thirikari ka mũrĩmi. Kũringana na Professor Kĩia, mamwe ma marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩ hamwe na ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arĩmi harĩ mĩaka ĩtatũ yũkĩte, kũheana marĩhi ma tene kana advance kũrĩ arĩmi, kũhingũra rĩenderio rĩa kahũa kũrĩ arĩmi othe, ũthondeki wa mawatho marũmu ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũrĩhi wa hamwe kũrĩ anyiti itemi othe, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wendia wa kahũa guothe bũrũri-inĩ. Atwara cherry nĩ kahũa kĩgethagwo atigethagwo gĩkamwe wothe, iria watara mweri ũcio rĩ ũkaneo kĩndũ kĩnini. Kũrĩ mawĩthĩirwo na matiĩrire arĩmi nĩ mekete mathirĩ nĩ marĩhi, nĩguo marĩmi macio no kũrwo mararĩhwo, na rĩu on addition to that macokete magakomba mbeca nyingĩ mũno. Nyitanĩra na nĩkereka-inĩ rĩa kerĩ tũkĩmũrĩka mĩhĩnga mĩnene ya gũkinyanĩrio kwa mawatho maya, na ũrĩa thothaitĩ imwe na endia a kahũa matuĩkĩte thũ ya kũrenga kĩyo kĩa arĩmi makĩguna o ene. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.